Yeah. Tarĩu nĩ mũndũ angĩthiĩ thibitarĩ he ũrĩa mũndũ aroragwo okorwo nĩ kũgũrũ ũraturwo ũgakĩrora ũguo gĩka nĩgetha mone kũraturĩra nĩ ũgũteithĩka ũhone kana kĩ. Rĩu rĩ niĩ ndakwenda Ngai na andũ angĩ nĩkĩo makomano ndathiĩ thibitarĩ ndĩra ndagĩtarĩ ũhĩke narua tondũ mũkorore ũrĩa ndĩ naguo nĩ international cough. Kwarĩ gũkorora kĩmbũri. Ti atĩ kĩmbũri ndĩ ndagĩtarĩ niĩ reke ngĩkwĩre ndagĩtarĩ ndũkende ngorwo ndĩ haha tondũ nĩ ũkũrwo na ndagĩtarĩ. Na nĩ wakorora ũru nginya ngaigua nani taita itekũinũka. Ah, we nĩ njũĩ matharau ndũngĩmakia. Ndĩra ndagĩtarĩ atĩrĩ, ndagĩtarĩ ndĩraria hingĩrĩirie kĩrĩa. Mĩtheko. Ĩ ndĩrari hingĩrĩirie gũkorora tondũ ndaigua ndakoragwo gũtigũikarĩka. Ngai. Ka wĩna mũrimũ ũrĩkũ mũndũ na ndũranjĩra? Tete mũrimũ no homa no rĩu mũkororo ũgakorwo wĩ igũrũ gĩthiri mũno. Ndĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, he ndawa cia gũkorora ĩ, na ambe ũthimange ihenya tondũ ndanjia gũkorora gũkũ mũkwambia kũrĩra mũkĩnjiguagĩra tha. Tondũ we nawe ũrakorora atĩa? Ĩ, nĩ mũkorore wĩho, nĩ mũkororere wĩho mega. Ha, ndagĩtarĩ anja atĩrĩrĩ, no nyende kũigua ũgĩkorora ĩ, menye ngũgũteithia atĩa. We atarĩkĩtie rĩ, ndiũĩ kana nĩ Ngai ũrakĩigua ihoya kana nĩ kĩĩ, rũkororo rũragĩũka. Ndagĩtarĩ arageria gũthaitha wũi, wũi tigĩra hau, ndama ti niĩ kwenda Ngai nĩ hĩndĩ ĩyo ndwarithie ti gũtwarithia. Wũi maĩ. Hĩ, ũguo gũkũ nĩguo tũrakorora mũno. We nĩ ũndũ tũrakorwo kuo mũthenya, ũtukũ tirakorora mũno by the way. Mũthenya nĩ kwĩrekereria. Ndagĩtarĩ aranjĩra ĩhĩ we, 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 ngũkũhe mũtukanio wa ndawa ta 10 iria igũteithia ngoro yaku ĩgĩe na thayũ na ũhone biũ tondũ atĩ ndĩrakorire aranjĩra atĩ mũkorore ũcio aũthomete ibuku-inĩ. Aya mabuku maya mathomagwo ma kĩrĩa? Ma ng'ano. Atĩ mũndũ akororete ũguo acoka atĩ akĩhurũka. Ndawa niĩ ndĩ o kũnene tondũ hũra ndĩraigua niĩ ndĩ o na hinya no gũkorwo akũrathumbũra. Arakĩhe ndawa nĩ ndoka honete na ndakora atĩrĩrĩ mũndũ ti wega kwĩra mũndũ eke maũndũ marĩa we ũrona ndũhota. Rĩu thiĩte thibitarĩ akanjĩra atĩ titakorora njigue rĩ. Akende wanda. Yeah.